Mukiria mwiroreri witu muthenya wa muthi twigukugwa kanitha-ini wa Apostle John Paul kuria kumana fundraising ya mashaka ya mamamu wao. Kabira twambiriirie reke murina wakwa mbere. Thank you muno na otogo wakigwa mwiroreri witu kuna channel nyingi muno kuma guku kwa Kikuyu Society Media nitwamunyita ugeni tukorwo tugikiaraniria na Apostle John Paul nitwonire last week ni agikorirwo agithie kuria na agikioya mwiri wa mamu wao na twenda agituhe updates cia mathiko na oho muthenya wa muthi ni wakorwo wi success. Karibu sana. Okay, asante. Okay, na wasalimu nyote katika all the medias, naona mko wengi kwenye unatuangalia. Majina yangu ni Apostle John Paul. Hapa kwetu kunaitwa Judah Altar of Victory Church, and I'm proud that you came and mkatupea support. We don't take it for granted. So today we had a fundraising towards my mom's burial. Tulimuexhume on Monday na tukakuja tukaanza mipangilio ya mazishi yake, na tumekuwa na fundraising, although hatujaweza hit the target, but we are hoping by the time siku ya mazishi itafika tutakuwa tumefanikiwa kupata pesa zenye tulikuwa tumebakisha, ili tuweze kufanikisha hiyo shughuli ikiwa iko sawa. Mazishi tumepanga ikuwe siku ya Wednesday na iko Machako County, mahali kunaitwa Matu. Ukifika Matu town, uenda penye shamba yangu iko, unapanda na Garissa Road from Matu town, utapanda na Garissa Road about 2.5 kilometers at most. On your left utaona ubao imeandikwa Miami Resort, lakini tutakuwa tumeweka chokaa hapo na pull bana ya mamangu. So ukiingia na hiyo barabara itakulead hadi sasa penye shamba yangu iko. So mwili kwa Kayudi Falo Mochari, na tutakutana hapo on Wednesday date 3 7 am ili tutoke pamoja kwa utaratibu, tufanye ibada yenye yakuwa na utaratibu unaofaa. Na kwaja twambiririe na kuga pole muno mwakorwo mukigerera ihinda iritu. Hihi no ukorwo gitariria mwiroreri mwiri wa mama wanyu wakorwo thuthurio niki kirahanikire kana niki kiracungiriirie maundu macio mothe? Gitumi kia mwiri uthikurio ri ni tondu my mom twamuthikite kwao kuria aciaritwo, na aria maciaranirwo nao ni maraugire tweherie kuo, uguo tutirakiri na undu ungi wa gwika tiga kweheria kuo, na by God grace turagia na piece of land handu tukumuhurukia. Uguo that is the reason why we exhumed the body. Yes. Na tutenda gugwikeria muno Apostle no nyende otwire atiriri kwi mundu utoe rugano ruru kuma rwajiri ndikana no utuvutirie hanini ni gukorwo ringi muhetanite na family kana? Well, you know, hindi ria nderirwo horo wa kuruta mwiri wa mami kuu ngoretwo ndi murwaru. Most of you knows me, I've been on social media for long. So riria ndahurirwo thimu ri ngirwo njoe mwiri wa my mom, ndie ndaheo reason no kwirwo njeherie mwiri tu, no ndie ndaheo reason ya niki giatuma njirwo njeherie, but because she is my mother na ona korwo muoyo ndingimutekera kiana ndimwikire undu wothe angienda, tondu you know my mom died a sudden death na akuire ari mundu munini because she was still working at the age of 58 years niguo akuire. Uguo ri to me I had to now take that responsibility ya kuchukua mwili ya mamangu, because I would want her to rest in peace na rest mahali ambapo hakuna mvutano ama kukaa ukiambiwa toa mwili. Na sasa sababu sijaiambiwa juu hata siku yenye tuliendea mwili
none of their brothers was there, so hakukuwa na mtu ningeuliza swali anijibu, hawakuwa. Tulikuwa peke yetu, tukachukua mwili, tulikuwa peke yetu na serikali, tukachukua mwili tukaleta KU Lifalo mortuary. Yeah. Apart from that, Apostle, anatuge pole ororege ani turona ugima waku wa mwiri ni urathi na mbere ukiimprovaga na tugakena muno ni tondu wa undu ucio. No hihi no ukorwo gutira last time tuonete ni wari na gathina ka maitho, your health ihana atia kahinda-ini gaka? Riria ndari India ri, ritho riri ria left ni riorite, although ni riacokire rigicoka no ritiri riacoka biu, he hindi ri distractaga riri, na so far ndathi India ni ndandikiriirwo cancer free. That was the 4th time ndathiite, na riu no ndawa ndiranyua, makinjirie ngunyua ndawa for life, though I don't believe in that. Tazikunywa tu for a duration of time kwa sababu najua Mungu ataniponya. So right now I'm fighting with organs failure, disorder na kutumianga juu all my organs they can only operate nikiwa natumia dawa support, especially kidneys zilikuwa na shida sana, na nikapewa follow up ya every after miezi 6. So kama hii mwaka hii I'm supposed to go back again on August, end of August for follow up. Yes. Yeah. Okay, tukirekereria Apostle kwi mundu ungi uria twanona undu uyu ukuhanikire hanikite ringi, na andu aingi mathikuragia ringi mwiri makawithika o muthenya o ucio. Ringi niki kiragitumire wanjiririe mathiko a fresh? Kiria kiratumire nyambiririe mathiko a fresh ri ni tondu number 1, you know that is my mother. I have respect for her. I cannot just exhume her from this grave to this grave. Number 2, I am a Christian, na vile mimi ni mtumishi wa Mungu, I believe my mom is an altar of God, kwa sababu alinibeba miezi 9 kwa tumbo yake, akanizaa, nikakuwa mtumishi wa Mungu, nikakuwa na kanisa. So kulingana na kiukoo kwetu, kuringana na mihiriga gwitu ni origin ya gwitu ni Nyeri ya baba, tutingerekire uguo ni tondu mwiri ucio no wagagio kuma haria urari, no nginya wambe uhumuke, tucoke tuuhurukie ringi na tuuhurukie na gitio, which tukaruta igongona complete ria mathiko ni tondu ni tukwenda roho wake uhuruke, because kutoka siku yenye tulimzika hajai pumzika. Wakati tulienda kumtoa tulimkuta akiwa vile vile tulimweka kwa kaburi. Jeneza ilikuwa vile vile tuliweka kwa kaburi, meaning she is someone mwenye alikuwa anagojea kukujiwa. Even the gown was clean, nilikuwa nimemwekelea hapa kwa kifua, ilikuwa iko safi. So ikakuwa it was like kama ishara ni mtu hakuwa settled hapo, na ni mtu alikuwa anagojea kujue. Yeah. Okay, kwa in short, ni gugakorwo na body viewing. Ni gugakorwo na body viewing na tugeka igongona ria mathiko fully uria ribataire gwikwo through our Christian doctrines, kuringana na uria turutaga magongona. Igongona riu riratongorio ni Archbishop wa Ng'ombe wa kanitha wa Independent and the other clergies, tondu he is my spiritual father, and turutaga magongona undu umwe. Yes. Na tugakena muno ni tondu uhoro ucio, na bado tugakiuga pole. Alafu Apostle, hari andu aingi na online family ni nene makoragwo magikunyitirira na njira nene, ni tukirekereria no ukorwo kimera kaundu. Andu aria manyitagirira online family ri, one thing I would want to say, online at large, it is my family. Tariu ona nyi uguo mukire
ona nĩnderaĩte mũndũ ndakamwĩtage bloggers, amwĩtage online reporters. I know that online is my family because I've spent a lot of millions gũthondekwo na they have always been there for me. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ ndũraga ndĩmahoyagĩra ũtukũ na mũthenya, na nĩ ndũraga njĩraga Ngai ũguo ndarwarire na makĩnyitĩrĩra na makĩndeithia, tondũ niĩ baba witũ akuĩte tene, mami nĩ akuire, na maandĩko maugaga ũngĩteithia mwana wa ngũria-inĩ Ngai wateithia. Ũguo Ngai one ũndũ ũrĩa wothe maneka ũrĩ igongona, ndakanereke mĩciĩ yao na ciana ciao na maũndũ mao magathũka kana magĩe na mĩrimũ or any kind of calamities, predicaments or agony, because I went through a lot of torture na njugaga nĩ ndarĩhire thogora harĩ mũndũ o wothe wananyita itemi kũnyitĩrĩra. Na hihi Apostle John Paul aciarĩtwo arĩ wika kwao kana? Ndiciarĩtwo nyika, tũciarĩtwo tũrĩ atatũ, no nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ, no rĩu arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ niĩ ngoragwo ngĩma support, tondũ family nĩ irĩ challenges cikoragwo, ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũkũhota kũrũgama, angĩ magakorwo nĩ mekũremwo, rĩu mũgakorwo nĩ mũrateithania ũguo. Ũguo rĩ, as the first born, I pray a role of my father and my mother. Yes, that's why I'm always at the limelight. Yes. Wow. Okay, kĩũria kĩa mũico biũ gĩkeno, no ngũrie, nĩ tuonire nĩ wamũrire Miracle Baby gũtuĩka pastor, na ngĩona comments cia andũ gũkũ Facebook makiuga ndararĩ na experience, tũtirona ta arathomete about theory and so nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie atĩ nĩ wamũrire Peter Miracle Baby na ũkĩmũtrust na tũrona nginya nĩ arenjire njuĩrĩ? Well, ũndũ ũmwe rĩ, I'd want to say this for clarity. Mimi hapa Apostle John Paul, I have a degree in theology and philosophy, and I know becoming a pastor, it is a journey. Now, whoever said Nedamurire Miracle Baby, alini misquote. What I did, I consecrated him na nikampea authority ya kupreach under my cover as I nurture and give guidance to him and teach him about who is a pastor, how do you become a pastor, how do you compose yourself as a pastor. Na hĩndĩ ya kũmwamũra yakinya rĩ, mtajua tu, because kuamũra mũndũ nĩ ordination ekagwo na akaheo preaching authority. But as per now, he's just a consecrated young man who has desires of serving God, and I discovered that myself. Now when I went to visit him when he was ailing, nĩatwĩraga nĩatũrĩte augĩte we nĩagatungatĩra Ngai rĩmwe, na nĩatũrĩte endete mũno gũka gũtungata na niĩ, na as a spiritual mentor kana ta mũndũ koretwo nĩ ndambĩrĩirie gũtungata ndĩna 17 years, nĩrĩo ndaingĩrire ũtungata-inĩ wa Ngai from where I started. So as a spiritual man of God who has been there for that long, ona ũngĩũka umĩte kĩrabu harĩa ũke na ũnjĩre nĩ wenda kũhonoka, batarĩ gũkũhoera ũhonoke. Ũngĩũka ũnjĩre nĩ wenda gũtungatĩra Ngai, I cannot dismiss you. What I'm supposed to do as a man of God is to embrace you, I nurture you, I listen to you. Na wako nĩngũigua wĩ serious rĩ, then I'm supposed to hold your hand so that you can walk the journey. Na nikumente, because even me, I was made by some other spiritual mentors hadi nikakuwa who I am today. Yes, so what I'm doing to him, I am mentoring him and na nurture nikimpea guidance. Na about yeye kunyoa nywele, sio mimi nilimwambia anyoe. Mimi I don't command and I don't dictate anyone. What I believe in, kama unahubiri Mungu kwa ukweli, it is the Holy Spirit that command anyone.
kukua vile Mungu they even surprised me, yeye na bibi yake. Ndio niliona wamekuja wamenyoa, na nikamwambia what is the reason behind this? Waliniambia we decided to just be decent because we are determined in serving God. So iko hivyo. Na siku ya ordination ikifika, najua online reporters mtakuwa huku kuwitness kukua kweli kama amekuwa mtumishi. And everyone has a history. Ni vile for example Milako bibi anajulikana because she has been in Mugithi for long, but kila mtu mwenye mnaonanga akuwa mtumishi wa Mungu, everyone has a history. Yes. Yeah. Na hakinya kejuri kingi hau hakwenja njuĩrĩ atĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Rĩrĩa mũndũ atuĩka pastor nĩ wega hujie ena dread kana You know what I'll tell you, me I'm not God. The Bible says the Pharisees waliishi kukosoa Kristo, na makosoaga Kristo na maandĩko ta mamwĩra nĩ kwandĩke no nĩ harĩ ũndũ Kristo augaga atĩrĩrĩ, nĩ maugaga nĩ moĩ ma no matimĩũĩ. Rĩu niĩ ndingiuga atĩ mũndũ kũhunjia na dread nĩ ũru kana kũhunjia ũhana atĩa nĩ ũru kana nĩ wega. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, we mwene wakorwo ũrahunjia Ngai na na roho rĩ, the Holy Spirit of God will shape you ukorwo utuĩke kĩrĩa Ngai arenda na ũhane ũrĩa Ngai arenda. No ndingĩkũ-dictate rĩ, no wenje ũmũthĩ wikaikare ũremererwo ũcokie. Ũguo wega nĩ mũndũ gwathwo gũteithio nĩ Ngai we mwene toguo omenjire. Yes. Na gwĩtwo kĩgacĩrĩria Kristo mũthenya wa mũthĩ tunatuĩka successful. Gwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no ũkorwo ũkĩarĩria mafans arĩa makwĩroragĩra, na oho ũcoke wĩre mũndũ ũgĩtwo Karangũ wa Mũraya kaũndũ nĩ nyonaga nĩ agũkorwaga na nĩ akũnyitagĩrĩra every step o ĩrĩa yothe ũramake. Number one, Karangũ wa Mũraya rĩ, ndiaragia nake mĩtambo-inĩ, ndiaragia nake one on one, tondũ ona thaa ici ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre oke within very few minutes kama yuko engaged utamuona hapa. Kwa mafans na siwaitangi mafans, to my online family, huwa nashukuru sana support yenu na vile penye tumefikisha leo, najua mtatusaidia kufanikisha hapo pengine penye tumebakisha. Kila mtu chenye Mungu amemsaidia nacho. Yes. Jukani no utaje budget hihi alafu gũtũheaga namba. You know, aya handũ hakinyaga rĩu tũtigĩtie thikũ ta ici rĩ, tũkaga kuga ũhoro wa budget, tũrenda budget ĩno. What I can say that tũrenda tũgakorwo na igongona rĩega. Nĩ kũrĩ andũ nginya mafrontiaga makaheana kĩndũ for free magagũteithia. Ũguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo nĩ akwenda gũtũteithĩrĩria tũrĩkĩrĩrie harĩa tũtigĩtie rĩ, na kũhane ũrĩa tũngĩenda rĩ, no tũ-support through namba yakwa hũthagĩra 0724 465 205, na marĩtwa makwa nĩ John Paul Mũrĩithi, kana hũrĩre thimũ tondũ he mũndũ ũngĩkorwo ndegũkũhe mbeca no gwĩkĩre ona ũndũ mũnene. Yes.